Thutha wa ngathĩti ĩmwe gũcabithia riboti atĩ rũhonge rwa kũramata ũkinyanĩria rwathĩtwo nĩ thirikari rũkorwo rũgĩthuthuria thimũ iria Akenya marahũra o hamwe na ndũmĩrĩri nguhĩ iria marandĩkanĩra, ũndũ ũyũ nĩ ũrehire guoya kũrĩ Akenya aingĩ gũkũ makĩona ta matunywo wĩyathi wa ũkinyanĩria. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmire mũhũranĩri wa ihoto cia ũmũndũ Okiya Omtata aroke igoti-inĩ nĩguo kũrũgamia mĩhang'o ĩyo angĩkorwo nĩguo mũbango utariĩ. No mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũramata ũkinyanĩria Francis Wangusi nĩ areganĩte na riboti ĩyo akiuga gũtirĩ mũbango ta ũcio rũhonge rwake rũthugundĩte. That misleads Kenyans to think that we are putting props to be able to enter into this what we call SIM card toolkit of the operator, of the subscribers to mine information from there is as false as any liar that you can ever come across in this world. Wangusi augĩte makĩria ma Kenya milioni 35 nĩo mahũthagĩra thimũ ya moko na gũtingĩhotekeka ndũmĩrĩri ciao ciothe cia o mũthenya ithuthurio nĩ rũhonge rwa ũkinyanĩria. Who will have the time to go and listen and mine the SMS information, and for what purpose? CA itself as an authority has a paltry staff of around 247 people dealing with different aspects of ICT. Where are we going to get those millions or thousands of staff to be able to do that, and for what purpose? Ona gũkĩrĩ ũguo, rũhonge rwa kũramata ũkinyanĩria nĩ rũgũkorwo rũkĩrehe macini njerũ ya kũhota kũmenya thimũ cia kũiywo, thimũ iria irĩ bũrũri-inĩ mũgarũ na watho na iria itakinyĩtie ikĩro kwambĩrĩria tarĩki 21 mweri ũyũ tũrĩ nĩguo kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ iria itabanagio kũhũthĩra thimũ. Once deployed, the DMS shall facilitate denial of service to illegal communications devices within the country, including SIM boxes, counterfeits, substandard phones, non-type approved phones, and stolen phones. Ũgũkorwo ũrĩ wĩra mũnene wa gũtharia mbegũ ya nganja ĩrĩa ĩhandĩtwo hakiri-inĩ cia Kenya ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo metĩkĩre atĩ thiri cia thimũ nĩ ciao aiki tu. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.